maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Thaa Ithatu. All counties in central region have more females in class. Makiria maruto girigana ria 40 kwigwatira mieke ya kuingira university. Thekodari ya henini mwe iria ciarikithitie maumirira ma gukungwirwo. Mehariria ma igeranio rungu rwa mutaratara mweru wa githomo kwambiriria kiumia giukite. The president's body will lie in state at the National Assembly for 3 days. President Mwai wa Kibaki agathikwo muthenya wa Jumamothi na itio ciothe cia kibiraru. Amwe aria maraimirwo tigiti cia kiama kia Jubilee guthuguda kwirugamia. Nigatho cia mwanya muno makiria oro hari ongekorwo wiroreire ceceni ya Inooro TV ciarite wega Thaa Ithatu maya ni mathaa ma utukuna ni mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririria kwitukira mutaburuko witu wa Inooro Thaa Ithatu nyitagwo Ken wa kuraya mutauri witu na njira ya shiko etagwo Stanley Kinyaji maito wa etagwo Wachiko tugithi na mbere Jal Denda Obura kuma thukuru wa Mangu niwe muruto uria utongoretie maumirira-ini ma kigeranio gia KCSE mwaka-ini wa 2021 thutha wa kwigwatira point 87 guturuma 1.67 turuma akierekereria maumirira maya minister wa githomo Professor George Magoha awete thirikari de kunira ritho thukuru iria ikoretwo igikugia wana igeranio-ini Murigito Julius Karethi wa munene niwe hariri report ino. Wagagu wa arutwo 826 na 807 aria maraikarire kigeranio gia KCSE utirihitwo ni kwanirwo kwa mumirira ni utongoria wa ruhonge rwa githomo. We have had gender parity. 18 counties had more female candidates than males, and the only thing that I was telling His Excellency the President this morning is that all counties in central region have more females in class. So I don't know whether they are more fertile there. Jael Ndeda Obura muruto wa shukuru wa Mangu arirukitie federa ya uhotani na point 87 turuma 1.67 arumirirwo ni mukuhati muthe Kamaua Alliance na point 87 turuma 1.39 nake Job Ngara wa Mangu hai akinyitirira namba 3 na point 87 turuma 1.16 na mutaburuko-ini wa aruto 15 a mbere aruto matiganite na point nini. We had 11 subjects recording significant improvement this year compared to 19 subjects last year. There was no significant change in 7 of them. Maumirira-ini ma aruto athi wa miaka 16 aria marekire wega kigeranio-ini giki. Brenda Cherotich kuma shukuru wa iritu wa Kipsigis aregwatire grade ya A na point 87 turuma 6.66. Arumirirwo ni Brani Deto wa shukuru wa Imwana wa Starehe na grade ya A ya point 86 turuma 7. Nake Mwendo Jane Mutheu wa shukuru wa iritu wa St. Teresa Mboni ari na A ya point 86 turuma 5. It is the wish of government and His Excellency the President that all these 105,000 should join universities, and those who want to join TVET for advanced courses are also welcome to join them. Ona shukuru iria aruto aria mari wathe ititigitwo na thutha hotani uyu wa kimera giki na gatagati-ini ka aruto 15 aria marekite wega. Ruben Osoro Branton wa shukuru wa Imwana wa Kapsabet arakungwira uhotani wa grade ya A ya point 83 turuma 5 arumirirwo ni Agot Saulo Olango wa Maranda High na A ya point 83 turuma 3 na Keotieno Mondi Stanley wa Maseno ari na grade ya A maina ya point 80. Thirikari ni rahotire kuhithuria mawaganu 441 mbere na hindi ya igeranio ici mawara-ini maria maratabanagĩrio ũhũthĩri-inĩ wa thimũ, ũkungi-inĩ wa indo cia igeranio, kwĩhanania na arutwo, gũtumũra ngai ha cukuru hamwe na njama cia arutani.
I wish to categorically state that NEC will not have any mercy. You know what mercy means? On examination offenders, who must be dealt with decisively according to NEC's regulations and the laws of the land. Consequently, examination results of all 441 cases have been cancelled. Ndumiriri-ini yake ya muthia ya mambura ta maya wathani-ini wa thirikari ya Jubilee, Minister wa Githomo Professor George Magoha augite ona gutuika arorete gukiriria giturwa giki maroro ma wara mihango-ini ya igeranio matikunirwo ritho. Gutiri undu tanganja riu kibarua kinene kiri moko-ini ma muciari gutigirira ati ni akinyukithia murutwo ikinya riu ringi ria muturire. Minister wa Githomo Professor George Magoha agithingiriria ati we wira wake ni aurutite kuigana na kwendekithia mutongoria uria ugoka thutha wake thiini wa ministry ino agirithie maundu ona makiria sekta-ini ya githomo. Ngiribotera Inooro TV kuma Mitihani House, county ya Nairobi. Gitagwo Julius Kareithi wa Munene. Thukuru wa thekondarĩ wa Heni ũrĩa ũkoragwo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo thukuru ũrĩa wambatĩrĩte igero cia maumĩrĩra mega gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Minister wa Gĩthomo augĩte nĩ maumĩrĩra ma thukuru wa Heni manyata mix ya Embu na Mĩrĩ Happy ya gũkũ Nairobi nĩ ũira mũiganu atĩ to nginyagia aciari magiginyane magĩtwara ciana ciao thukuru-inĩ iria irĩ na igweta kana cia ũkomo atĩ nĩguo mahĩtũke igeranio-inĩ ciao. Macewadi wa Mũrĩithi nĩwe na riboti ĩno. Thukuru 17,327 cia secondary cia Koinoko iria irekire kigeranio gĩa KCSE mwaka wa 2021 irari na grade ya C+ gatagata-inĩ ka thukuru iria itongorete maumĩrĩra-inĩ maya nĩ thukuru wa airĩtu na anake wa secondary wa Manyata uria wambatĩirie ikero cia maumĩrĩra ma kigeranio gĩkĩ igĩcigo-inĩ kĩa irathĩro, naguo thukuru wa secondary wa Heni ũgakindĩrwo na ngoga o ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na Mĩrĩ Happy ũrĩa ũrĩ Nairobi ũrĩa itari-inĩ rĩrĩa rĩna thukuru 8. Gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa mekĩte wega makĩria thukuru-inĩ ici nĩ Anthony Njuguna Muhoro thukuru-inĩ wa Kĩamaina ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, Karwitha Clinton ũrĩa ũrĩ thukuru wa Angaini gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro, Diangui Frank Wagũra wa cukuru wa St James Kĩaritha-inĩ gĩtagata-inĩ ka bũrũri na Mulei Kevin wa thukuru wa Dandora Nairobi. Arutwo arĩa maranyitire marks cia igũrũ ũkĩringithania na iria manyitire kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE nĩ bamwe na Maina Humphrey Mwangi wa thukuru wa Gathirũ-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na Njoroge Kevin Mwangi wa thukuru wa Jehovah Jireh county-inĩ ya Nairobi. Thukuru cia Koinoko iria ciĩyũkĩrĩirie na gwĩka wega makĩria ũkĩringithania na maumĩrĩra ma arutwo acio magĩire kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mĩaka ĩna mĩbĩtũku nĩ bamwe na thukuru wa anake wa Graceland Senior ũrĩa ũrĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, thukuru wa airĩtu wa Mama Malia Academy gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro na thukuru wa anake wa Uhuru ũrĩa ũrĩ county-inĩ ya Nairobi. Maumĩrĩra ma gũkenererwo nĩ thukuru cia Koinoko monanĩtie atĩ mũrutwo wothe no eke wega kĩgeranio-inĩ gũtekũmakania kũrĩa arathomera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Arutani na aciari arutwo arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega kĩgeranio gĩa mwaka ũyũ gĩa KCSE makũngũĩire na njĩra ya mwanya mwanya gũkũ arutwo magĩtarĩria cioneki ciao cia matukũ megũka. Thukuru wa Imwana wa Mang'u nĩ gatagatĩ ka iria ciarĩkithĩtie arutwo aingĩ marĩ na maumĩrĩra mega, ũndũ ũrĩa mũrutani mũnene John Kuria augĩte ũkinyanĩirio nĩ kĩo na wĩrutĩri wa o mũndũ. Na Gathoni wa Njihia nĩwe wĩna riboti ĩno. Muciĩ kwa Jerry Lobura mũrutwo ũrĩa ũtongoretie kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka ũyũ gĩa KCSE, rwĩmbo rũtirathira, aciari na arata magĩkenerera kĩrĩa maugĩte nĩ mweke wa mwanya wa kwanĩrĩrwo hĩndĩ ya kũrekererio kwa moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ. Nili expect kupita lakini kwa kwanza it was a welcome surprise kwangu. He's always been bright, he's always been dedicated, committed to his work.
Ukungwiri ta uyu noguo uri mucii kwa Job Ngara kaunti ya Migori uria waniriirwo ta murutwo wa gatatu bururi-ini. You have to really be focused to ensure that you don't give up, because the first exam you do might really startle you. Job has remained focused, very disciplined to what he has planned to do. Kuraya na mucii ni arutani a cukuru wa imwana wa Mang'u kuria anake aya eri marathomagira. Makirahira wira uria maugite ndurari muhuthu wa guteithiriria arutwo macangarare. Ciana 110 ni ciahota kunyita A plane. Ciana 156 ni ciahota kunyita A minus. Ciana 94 ni ciahota kunyita B plus. Mimi nilisema nilisoma, lakini pia I was able to set time for health, taking care of your health. I plan to become a doctor, oncologist. Go support, go move igoro nathi. Make sure kioto giake ni giakinyanira. I think that is kiu nikio kindu kiria kia bata biu ingimutigira. Uhotani uria cukuru wa Mang'u wandikithitie kuringana na arutani umanite na mutugo wa kuremera o mwana, mutugo uria maugite no meguthie na mbere naguo niguo macokie ngumo yao ya na hau kabere. Todo this is the first time ko present ciana 500 for KCSE examination. Last year twari na 351. Riu andu aingi ni mareciragia ni undu wa gukorwo tukiprepare ciana nyingi hi standard cia githomo ciahota gucoka na thi. Kaunti ya Nyeri, family ya Governor wa Taita Taveta Granton Samboja inyitanire na aria angi marakungwira magikenerera uhotani wa grade ya A- iria mwari wa Oswini Samboja uria urothomagira cukuru wa Kenya High yandikithitie. Honestly, I didn't expect to attain it. It got me by surprise. Yes, but I thank God. It's truly God's doing. I would not have come this far if not for God. Ugo muro na gega thaka no go ginya brain yake is smart. Koguo ni no gatho na ngereithe thank you ni gukanyitirira na mwari wa nyina na family yothe at large. Mom, sky is the limit. Daddy atafanya bidii yote na mama. Hata kama ni kuuza mashamba tutauza tu. Gikeno kiria kiri ngoro-ini ya Swini no takio kiri ngoro-ini cia ingi cukuru-ini wa Kenya High kuria arathomagira. Arutani, arutwo na aciari magicokanirira kuinira uhotani uria rita ringi ta miaka ya na hau kabere uri cukuru-ini wao. Kaunti ya Kirinyaga ukungwiri wa cukuru wa imwana wa Barito umacoketie na thutha miaka iria mataragwetagwo itari-ini ria cukuru iria ciandikithitie moimirira mega. No rita riri wira wao ni ugite na maciaro. Tugakorwo tukinyitanira hamwe na principal na board of management na aciari na Barito boys ni turakena muno tondu we are amongst the best now in the country. We trust in God that we are going to improve and we are going to get a better mean. Nacio imwana 12 cia cukuru wa Moimbiruri kaunti-ini ya Embu nicio ciekirete cukuru uyu itari-ini ria ahotani, uhotani uria wamukiritwo na gikeno na nduhio. Irongie itarutitwo 12 na A- 36. Ngenda kuthomera kosi ya daktari undu health ni challenge kwi enge wamenda kusenjia. Girifotera Inooro TV Jitagwo Gathoni wajihia. Kiumia giukite nirio aciari megukorwo makiambiriria mehariria ma kwandikithia arutwo a grade ya gatandatu gwika kigeranio kia mbere rungu rwa mutaratara mweru wa githomo muthia-ini wa mwaka. Wiyandikithia uyu ugaturanirwo na wa arutwo a kirathi gia 8 na a form 4 aria mageka ikireka ria keri ria igeranio ria cia KCP hamwe na KCSE niguo mwaka mweru a karenda ya githomo icoketa uria a Kenya mamenyerete. Waweru wa Nyambura enohoro cio makiria. Thukuru ikihingurwo kiumia giukite ruhonge rwa githomo rugakorwo ruking'ethanira na ngero igiri, ya mbere ri tamu 3 nguhi na ya keri ni igeranio 3 cia KCP na KCSE toria nyitite misekta-ini ino macimenyerete na kia grade ya gatandatu kiria kigakorwo kiri kigeranio kia mbere rungu rwa mutaratara mweru wa githomo. NEC will be administering the Kenya Primary Education Assessment for the Grade 6 summative assessment for the first time
within the period, that all the candidates who are eligible for grade 6, class 8 and form 4 examinations in November, December are registered. Kiumia giukite mubango wa kwandikithia arutwo aria mageka igeranio ici niguo kambiriria. Jumatatu director a githomo kuma kaunti-ini ciothe 47 na maabitha nene ruhonge-ini rwa githomo makagomana ofici-ini cia guthugunda na kunyabara mitaratara ya githomo kwarira mibango ya wandikithio uyu niguo acari mambiririe kwandikithia arutwo aria mageka igeranio muthia-ini wa mwaka muthenya wa gatatu. The government has already released money for the capitation for schools, 16 plus billion for secondary and 2 billion plus for primary schools. Therefore, as students report to schools next week, I want to plead with the principals, especially of boarding schools, to treat the parents gently. There are parents who may come with less money. There are those who may not have enough. Please let the learners get into school, because we are going to have a fairly short year so that the learners don't waste time at home. Maturanĩirwo hamwe makiria ma arutwo milioni 9 a thukuru cia muthingi nĩo magakorwo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo kiumia gĩũkĩte, na ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩgũbatara kũhanyũkia waki wa irathi iria citigarĩte, nayo commission ya motungata ma ũrutani ĩthugunde ũrĩa ĩkuongerera arutani na ĩmerũhĩrie ũtaaramu wa ũrutani ũrĩa ũgũtwarana na mũtaratara mwerũ. We have constructed already 6,470 classrooms, just a few to be completed within a week or two. The classrooms are physical, we have inspected them. If you like, you can go and inspect them yourselves. And they have been constructed at 788,000 shillings, 500,000 shillings less than is usually spent. Once again, I want to assure that our teachers are adequately prepared for grade 6 CBC rollout starting this month ahead of their transition to junior secondary school in January. And so, Waziri, all our teachers are trained, and that come December this year, what we shall actually be doing, since this training is continuous, is to give teachers refresher courses on the CBC, and therefore the public should have these fears allayed. Ona kuri oguo mubango uyu uthiete na mbere na gutungia mbukirira ni andu amwe aria marauga ati ni wahanyukirie utathugundĩirwo muthingi mwega wa kunyitirira na makahũrathĩra kirikiriro gitagakorwo kiri kiega. Hindi minister wa githomo Professor George Magoha oritie thirikari ya thutha wa mweri wa kanana ndikana uteanirie. For many more cabinet secretaries that will come after me, the main thing that I advise them is not to drop the ball in safeguarding the integrity of our national examinations. They must keep intact the trajectory of examination reforms that we have put in place. Luckily for them, when CBC takes root, the attraction of examination malpractice will die. Aciari no mathiete na mbere na guthingiririo mateithĩrĩrie gukinyaniria githiũrũrĩ kia ureri wa ciana na njĩra ya guikaraga makimenyaga ũrĩa ciana ciao cireka thukuru na itanya rĩa guciteithĩrĩria kunyita mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kuongerera muigana wa arutwo aria maraingira thukuru cia muthingi o hamwe na cia thekondarĩ oro hamwe na kuheana kĩgĩna gĩa kũrigita arwaru no mamwe ma mogarũrũku maria minista wa gĩthomo George Magoha augĩte areharĩria gũkinyanĩria minista ĩyo kuma rĩrĩa aheirwo gĩturwa kia minista. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kia mwaka wa 2021, Magoha augĩte kuma aheo wĩra wa minista mwaka-inĩ wa 2019 akoretwo akĩrutanĩria na gũtabania birigiceni nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe iria irarĩkia kĩgeranio gĩa KCPE nĩ ciaingĩra thekondarĩ. Na mwandĩki witũ Kate Muthoni nĩwe na riboti ĩno makĩria.
Akirekereria maumirira ma kigeranio kia muthia rungu rwa wathani wa President Uhuru Kenyatta, Minista wa Githomo George Magoha ni ataririe maundu mamwe maria ahotete gukinyaniria ruhonge-ini rwa githomo kuma riria ahirwo wira. Undu wa mbere uri kuongerera namba ya arutwo aria makoretwo makiingira thukuru cia muthingi. The government has spent since 2013 a total of Kenya shilling 94.95 billion in 22,998 primary schools and a total of 3.44 billion to 216,000 learners in 2,059 public primary schools. Magoha augete ministry yake koretwo ikirutaniria gutigirira arutwo othe aria marikia kigeranio gia KCPE ni maingira thukuru cia secondary, undu uria uteithiririe kuongerera muigana wa arutwo thukuru-ini cia secondary kuma arutwo milioni 1.3 mwaka-ini wa 2008 nginyagia arutwo milioni 3.5 mwaka uyu. The impressive 100% transition policy that the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta has sustained the push of KCPE candidates ensures that all children, and you will see us in the field again, ensuring that all children from all walks of life are taken to school. Itemi ria gutigirira gutire murutwo gutigwo thutha nundu wa wagi wa mbeca cia mathomo ma secondary. Thirikari ni yongereire muigana wa mbeca iria irekagiririo cia kurugamirira o murutwo kuma ciringi 12,870 nginyagia ciringi 22,000 na koguo kuma mwaka wa 2013 thirikari irekereirie muigana wa ciringi bilioni 325.6 iria ikoretwo ikiguna arutwo makiria ma milioni 23 a secondary. Oho Magoha augite ihinda-ini ria miaka 2 mihituku thirikari ni hotete kurugamira fithi ya arutwo 18,000 a thukuru cia secondary itiganite kuria o mwaka arutwo 9,000 magunikaga na githomo gitari marihi o mothe, undu uria urerikana ukoretwo na uguni na makiria kuri arutwo aria maumite icagita cia Gibira na Mathare. This Elimu scholarship program is geared towards looking at the poor children in our society. Once you have the scholarship, it runs for 4 years. 4,000 of the scholarships this year are going to the urban slums. We are now going to have a total of 27,000 poor students going to school for 4 years. Itemi ria gutigirira gutire mwana wa mwiritu uratigwo thutha nundu wa kwaga tauro cia utheru. Thirikari ikoretwo ikigurira arutwo tauro ici na kwambiriria mwaka wa 2018 ihuthirite muigana wa ciringi bilioni 3 niguo kuguna arutwo makiria ma milioni 7.5 na oho ikoretwo ikirekereria kigina gia kurigita arutwo. In 2017 the government also insured all public secondary school children by paying Kenya shilling 4 billion per year. So any child who is sick in public secondary school is taken and treated free of charge, and the bills are paid by the National Hospital Insurance Fund. Magoha augite ni arirahira wira uria arutire ministry ya githomo na mwihoko wake ni ati thirikari iria gathondekwo thutha wa ithurano cia mweri wa kanana ni gathie na mbere na wira uyu na ndigateaniria mitaratara iria bangitwo itemi-ini ria gutigira arutwo ni maragunika. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Na ndira gwamba gukuhoya twambe tuikirie oro hanini ona twacoka twina magi maingi. Modern farming ni lazima uwe unajua ni kitu gani unafanya. Hakuna season ambayo tunaweza kufanya application ya nutrients yoyote kabla hatujafanya soil analysis. Every season